Ona mweri wa Januari mwaka uyu takinyite nuthu kuri na ambu matũra-inĩ ngũrani tondu aruti wĩra a kaũntĩ imwe bũrũri-inĩ matiamũkĩrĩte mĩcara yao kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩeri 3. Ũhoro ũyũ umanĩte na thirikari nene kwaga gũtũma mbeca matũra-inĩ tondu nayo mwaka mũhĩtũku wa 2020 ndinahota kũngania igoti ta ũrĩa yonganagia hau kabere kumana na mũrimũ wa COVID-19. Counties imwe nĩ iremetwo nĩ kũrĩha mĩcara, iria ingĩ nĩ iremetwo nĩ gwĩkĩra ngari maguta, gũtirĩ ndawa thibitarĩ-inĩ, na rĩu koguo rĩ nĩ ta county irendwo irũgame na no twende kuga mbeca iririswo ciũke kũrĩ counties. Ona gũtuĩka thirikari ya Governor Mutahi Kahiga nĩ hotete kũrĩha mĩcara, thirikari nene ĩrĩ na thirĩ wayo, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtio kinyanĩria wa motungata matiganĩte na ũrĩhi wa mathirĩ ma kaũntĩ ĩno. Nĩma nĩ kũndũ kũũru mũno thĩinĩ wa counties tondũ twĩna mĩeri 3 tũtarĩ twamũkĩra mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo iheanĩtwo nĩ katiba igĩũka gũkũ gwitũ. Counties are owed 89.5 billion. Right now kũndũ ta Nyĩrĩ mena mbeca citũ 1.5 billion. Twĩna mathirĩ ma contractors arĩa tũmakire mabarabara, twĩna mirioni ta 417 na mbeca icio tũngĩrĩhwo nĩ tũkũmarĩha, na still nĩ wega kũmenya atĩ tũrahĩtĩria andũ aingĩ nĩ gũkorwo tũkĩaga kũrelease mbeca. Wagi wa mbeca nĩguo cangĩire hanene harĩ ngarari gatagatĩ ga thirikari cia kaũntĩ na atungati a arwaru. Kanjũ ya magavana ĩkiuga one kĩendaga ndĩngĩhota kũhingia mabataro mao tondũ gũtirĩ mbeca. Counties shall not commit to any allowance not factored in their budget, as this will be a trigger for the future industrial unrest because they will not be able to implement. Na no kĩorona kũndũ kũingĩ Martin nginya mandagĩtarĩ makĩgoma. No maragoma ti mahĩtia ma counties, nĩ mahĩtia ma national government na national treasury. Nondũ mbeca nĩ ironeka cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ no iria ciagĩrĩire gũthiĩ county itiroka, na koguo nĩ wega njũrie handũ-inĩ ha counties mbeca iria ciagĩrĩire gũka counties ciũke. Thĩna wa wagi wa mbeca ũrĩa ũrehetwo nĩ kwaga kũngania igoti rĩiganu ũroneka to gũthiĩ na mbere nginya thirikari yone mbeca njiganu na njĩra ya kũngania igoti makĩria kana ikombe gũkũ bũrũri-inĩ kana nja ya bũrũri. Orĩrĩ thirĩ wa bũrũri ũrĩa ũkinyĩte ciringi trilioni 8 wanjĩrĩirie gũtũma bũrũri wa Kenya ũheo mũkana wa gũkomba mbeca makĩria kuma na nja. Ihoya rĩa thirikari rĩa kwenda yambe ĩtige kũrandũrwo mathirĩ mayo nĩguo ĩgerie kũng'ethanĩra na mamwe ma mathĩna marĩa ĩrĩ namo ma wagi wa mbeca nĩ rĩiguĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri matongu marĩa mombĩte kĩrabu gĩa Paris. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.